Mihango ya kurikireria waki wa ndaraca njeru ya Njogu-ini Mutarakwa riu ikirie kurikirira muingi mwena ucio ukiuga ndaraca iyo ni kumaguna na njira nene no indi makenda mekirirwo tawa wa ugiteri hakuhi nayo niguo magakiranagia nginyagia utuku matari na wagagu. Matuthondekere tawa haha tondu ni hari na mukuru munene muno na andu no mahurirwo haha Njogu-ini no tuhoe thirikari ituturekerie barabara ingi ya kuma haha ikinye kuria Rwanyambo tondu barabara icio ciere ti nyitanu na no tuhoe thirikari getha tunyitithanirie na nigetha barabara ici ciothe ituike ni kunyitana ciothe. Mbere iyo mundu agithie Mutarakwa nginya Njogu-ini arabataraga guthunguka kuma Njogu-ini guthie Rwanyambo kagera-ini nginya Mungeri na uguo kuhuthira mahinda maingi na mbeca. Umiria wa irio kuma migunda-ini naguo ukigia goro muingi riu ukienda ndaraca iyo ikindirwo wega niguo iture ihinda iraya. Tiri ukindirwo muno ni undu wa uritu force ya mai nigetha riria guka nigetha ndigagitwarwe mai matigagituike magutwara andu na batwikirira mahiga barabara ino. Bata wa mahiga ni ona nginya hindi iria tugerete njira ino ni tukuhota kumeria irio turute murimo uria wa Njogu-ini turingiriria nginya murimo uria wa Karangatha. Oho maugite gwikirwo gwa cuma miena-ini ya ndaraca iyo ni undu ungiteithia muno ciana kwinyitagirira cigikirania niguo ugwati o wothe ndukae kumira. Thabari ya guthie kuma Njogu-ini nginyagia Mutarakwa riu ikinyiha na kilomita 11 kumana na ndaraca iyo gwakwo. MCA witu oke atuthondekere barabara ino itu tondu barabara ni irathie igithingagwo marima haria hahambuka umuthi rucio hagoka hagekirwo irima ringi. Tungimuhoya turi aikari a itura ria Njogu-ini kuma mutitu kwambata uguo nginya kagera-ini niwe turahoya oke atuthondekere barabara itu. Riri tabarira ya gwaka ndaraca iria ikunyitithania itura ria Mutarakwa hamwe na Njogu-ini guku Nyakio Kinangofu ikirie gukinyanira. Muingi riu niwikitie ritana kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira tiri itura-ini riri ni wakindirwo wega o hamwe na ati gucinirirwo ciuma miena-ini ya ndaraca iyo nigetha guthaitira mioyo mutino ungiumira. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Njogu-ini Nyakio Kinangofu, ritwa riakwa ni Simon Ngure.